Borithi mwena wa Tigoni Limuru nĩ mahithũkĩtie ihũba cia waya cia thitima, imwe irĩ mũthiũrũrũko na ingĩ irĩ ndinangie icunguruma. Kũringana na mũnini wa komanda wa borithi Limuru Anthony Gitonga, borithi maramenyithirio nĩ mũingĩ ũrĩa ũtuaga macani mũgũnda-inĩ harĩa mathimagĩra macani na gũcikorerera. Kuna rolls kama 7 za nyaya za stima ambazo ni za aluminium, na tumeweza kuongea na in charge wa hii area kuhusu hizi nyaya, akasema ya kwamba wanatuma wale watu wanahusika na security ya upande wa Kenya Power. Ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũikĩtio ngono, borithi nĩ manyitanĩire na rũhonge rwa ũtambia wa thitima KPLC gũthuthuria kũrĩa waya ici cirarutĩtwo nĩguo ciũke gũtinangĩrio gũkũ. Zekana ziwe ziliibiwa mahali fulani zikakuja kukatakatiwa hapa, maybe ziende ziuzwe kama scrap metal. Saizi vile tumejua, tumeanza uchunguzi ili tuweze kujua ni wapi ziliibiwa na ni akina nani walihusika. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Tigoni Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkũnga wa Kariũki.